God is good and all the time. Thank you. I stand before you this morning to present the eulogy for the late Frederick Miruri Karuku, who also happens to be a member of our age set. So, early life. The late Frederick Miruri Karuku was born on 20th of August 1989 at Gakeo village, Yagane sublocation, Gatuno North sub-county in Kiambu County. His parents are Michael Karuku Kenjeru and Victoria Njeri Karuku. His siblings are the late Susan Nyamaru, Cecilia Gadoni, Esther Nyamaru, Isaac Ndongo, and Samuel Mungai. Church. Frederick Miruri was brought up in Christian foundation and was baptized at a tender age in the Legania Catholic Church in the year 1990. He later transferred to Christian Outreach Church. Education. The late Frederick started his education in the year 1996 at Igigania Primary, where he completed in the year 2004. He attained a KCP certificate, and in the year 2005, he joined Igigania Secondary School and completed in the year 2008, where he attained his KCSE certificate. After completing his secondary education, he joined Petans College, where he trained as a driver. In the year 2012, he later trained as a photographer and a videographer. Work. After his mother's ailment, that is mental illness, his uncle, Mike Rower, took care of him and worked with him ever since as his producer till his demise. Initiation. The late Frederick was initiated in the year 2004 as per Kikuyu tradition. Marriage. The late met the love of his life in the year 2017, and Frederick was blessed with 2 children. Demise. The late Frederick Miruri has lived a healthy life till the 8th of March 2026, when he passed on peacefully at the age of 37 years. Eternal rest granted to him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. Thank you. Thank you. Ushona wiro do ya kokile ko hurokia. Ngoto ena rogano. Itoigo ti mundu munini na ti mundu mukuru. Nĩ twakĩigua mũrerere wake. Gwa kahinda gaka nĩ tondũ wa ndeto icio na nĩ tondũ wa Ngai gwĩka wega akahe Mũirũrĩ mĩaka mĩingĩ, mĩaka 37. Nĩ tũĩ atĩ ciana nĩ ikuaga nĩ ihurũkaga inini, so twĩna kĩhoto o gĩothe gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Mwathani arogocwo. Twĩna kĩhoto gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Tũmwĩre nĩ wega tondũ Mũirũrĩ ciana iria maciaranĩirwo nacio nĩ kũrĩ ciakuire o mũthenya ũcio, nĩ kũrĩ ciakuire ciakũrakũra hanini, no Ngai nĩ aramũhete mĩeke wa mũhete. So na tondũ Ngai ndarutagwo mahĩtia na ndoragio kĩũria, ithuĩ kĩrĩa twĩnakĩo no kwĩra Ngai nĩ thengiũ na tũmwĩre ithuĩ na ithuĩ athiĩ na mbere na gũtũrathima na mĩaka na athiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Mwathani arogocwo. Na gĩtũmi gĩkĩ nĩ mũkuga ameni, ngũmwĩhoka ũndũ ũyũ gũtũma mũgenyue. Mutingenema mutingetua ati negerwa ndi haha mucoke mundekererie, rekei tumagarie Mũirũrĩ tondu ni ahurũkĩte na rĩu ningĩ tigaga gũkĩoya kĩeha kĩu wĩigĩre gĩothe ngoro nĩ gĩgũgũthũkia, na nĩkĩo tũkire kũmwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũninaga kĩeha na nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo. Mwathani arogocwo. No rĩu ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, we ũgathiĩ ũhana atĩa? Nĩ njũĩ kĩu na gĩkĩo kĩrakũgia, nĩkĩo ameni ĩrarema ũgathiĩ ũhana atĩa? Tareke tũrũgame ithuothe. Ndamũkĩra ngũmũtanga mũcue niĩ mwakuga ameni. Rũgama inyuothe. Praise and worship team, please. Wabakie team, rekei tũgoce Ngai ũyũ tondũ maũndũ-inĩ mothe nĩ abatiĩ kũgocwo. Yes. Tũgũtongorio na nyĩmbo cia kĩgoco, tũgoce Ngai tondũ nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku na nĩ atũhete mweke. Ugoce Ngai tondũ nĩ akũhete mweke. Tarora ũcio mũriganĩtie. Gũkũ gwitũ
itura riri ritu ni rikoragwo ririega tondu gutiri andu aganu no ni tumenya henda andu aria gamarathio na aganu no matwaranaga na sororo cio muriganitwo muhonie maitho nigetha no kinga kibeti giaku thi urore nucio mukuriganitie nake murore wega ucoke umwire atiriri wina kihoto gia kugoca Ngai mwire tu ndumwire na kihoto gia kugoca Ngai ekitugoca Mwathani arogoco amen tukayo ni undu wa mwathani amen ithuĩ nĩ tũiguĩrĩire tha tũgakorwo tũrĩ muoyo nĩ tha cia Ngai kwĩnĩria mwathani arogoco rekei tũgoce Ngai tondũ nĩ Ngai mwega agocagwo kũrĩ na kĩeha ona kũrĩ na gĩkeno mwathani arogoco tũtikĩreka tũgoce Ngai wagereire Ngai wagereire Ngai wagereire Ngai Mweria